Thĩinĩ wa baratha na Mheshimiwa nĩ marĩkĩtie gũkinya twambĩrĩrie na Mheshimiwa Ikonya kwerwo atĩa rũcinĩ rũrũ? Tonye wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũhe mweke ũngĩ gũka gũka meme-inĩ. Ndĩ bũrũri ũyũ rĩmwe wĩ maũndũ maingĩ na maũndũ mangĩ makenagia mũndũ mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ noguo mũthenya ũrĩa twakĩigua atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmĩra ciringi birioni 1 na mirioni 600 na itikinyanĩire iria irendaga nĩ ũndũ wa gũtara thamaki ĩ kũrĩa Indian Ocean. Thirikari nĩ na ũhoro ũcio wa gwĩtara thamaki. Ndiũĩ ĩrakĩmenya cia Kenya nĩ irĩkũ kana tondũ tuonaga thamaki itũraga ithiaga. Anyway, it's a very interesting country. Geithĩka mũno Gatonye na nĩ ũgeithĩtio kũrĩa nĩ mũthuri ũrĩa kũgeithagia mũthuri mũheku gĩtĩo gwĩtwo Richard ithe wa Mwai korwo harĩa opposite Kiambu Primary nĩ hendagia mbaũ. Nĩ ũrageithirio nĩ Father Ngalan. Father Ngalan na Father Mũkua makũgeithirie mũno. Wageithirio mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'e. Kĩng'e endagia ngari kũrĩa Kiambu harĩa Ngegũ. He mũthuri ũngĩ nake ũkũheka gĩtĩo ũgwĩtwo Kĩmani Bigfoot. Kĩmani Bigfoot anjĩra ngũgeithie mũno na nĩ akĩnjĩra nĩ arakĩhingũrĩrwo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ JCM kũrĩa kũrĩa Gĩtengera no rĩkorwo na branch ya Gĩtengera ũguo Kĩengei akĩrĩ na mũcirika mwerũ na nĩ arakĩhingũrwo kanitha nĩ kũrĩa nĩ ahingũrĩra Bigfoot kanitha kũrĩa Gĩtengera. Bigfoot ũkĩmenyere ciana cia Ngai na ikũmbĩ rĩa Ngai ũkĩmenyere rĩa Ngai ti rĩaku. Ngũrehe ndũmĩrĩri ĩmwe tu ya macakaya makamũira thiĩte maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na nda nĩ kwĩ mũthuri tũĩ ithuothe ũgwĩtwo Kĩgathe. Oh, Surveyor. Surveyor Kĩgathe nĩ aluzĩte guka wao. Guka wao wetagwo Samuel Kĩgathe wa Gachara. Na nĩ arũgamaga gĩtĩ kĩa mbunge kũu guka wao. Oh, nginya guka wao nĩarũgamaga gĩtĩ kĩa- Ngwĩciria kũu nĩkuo Kĩgathe arutire maũndũ mau ma kũrũgama. Nĩ agĩtĩtwo nĩ Mwathani. Maũndũ maya nĩ magwatanagio. Ĩĩ, nĩ magwatanagio. Ĩĩ, na Contagious. Mathiko magakorwo me mũthenya wa Friday kũrĩa kĩa Njagĩ village Kamangũ Gĩkũyũ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathe wĩigue wĩyũmĩrĩrie na bamĩrĩ yanyu yothe kĩgeithĩke. Wageithire ma yankwe kũrĩa Mombatha. Asante sana. Haya. Maitho ma bũrũri maraimagarĩte na kiumia kĩu kĩngĩ nĩ ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Mũrang'a nĩ ndagĩtuĩkanirie Mũrang'a ũguo nĩ ndahutirie constituency cigana ũna na wa mbere ndĩramba ndĩrona nĩma ũrĩa tũkĩragwo nĩ bwana Joshua haha atĩ kũndũ gũgwĩtwo kwa Ndĩndĩ Kĩharũ nĩ gũgĩkũrĩte oro wega no tikuo ndagĩthiaga ndathiaga kũndũ gũgwĩtwo Kangĩma. Kangĩma nĩ kwa mheshimiwa ũgwĩtwo Kĩhũngi. Na ndathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo nĩ ndamakire mũno tondũ nĩ gwaciciĩte rũcinĩ rũu twathiaga mathiko twĩna mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Jose kwa mamu wa headmaster wa thukuru wa Kairi wĩ haha Gatũndũ North. Barabara ya Mau Mau Gatonye tũraga twaragia ũhoro wayo nĩ kĩndũ pathetic thaa ici ũngĩmĩona ũrĩa ĩhana. Actually nĩ ndĩranyitire kĩrĩa kĩratũma gĩtũmĩte mheshimiwa ũgwĩtwo Kĩhũngi akorwo agĩteta. Nĩ ndonete wiki ĩyo ĩngĩ ena press conference agĩteta ũhoro wĩgiĩ barabara ĩyo. Na Kĩhũngi ngũcokeria ngatho mũno mheshimiwa tondũ nderirwo nĩ ũraruta wĩra mwega kũu itũra rĩu na nĩ ndamuonia kũu mathiko na agĩ complain mũno ũhoro wa barabara ĩyo ya Mau Mau na ngũkwĩra mheshimiwa Kĩhũngi ndũgakire onokorwo nĩ ũraheirwo mbeca nĩ ũndũ wa gũteta gwaku ciringi mirioni 390. Actually mbeca iria iraheanirwo nĩ cia kũmĩcokia ũrĩa yarĩ ti gũtura cia gũthaĩrĩra. Ken heraheo tũbeca twa gũthaĩrĩra kwamba kũmĩcokia ũrĩa yarĩ ĩtanenjwo. So you can imagine tũraria ũhoro wa kĩ ũguo. Rĩu nĩ itĩna rĩa mbere na tondũ nĩtũraiguire president nĩ ararĩ China na nĩ arethire mbeca na mbeca imwe ciragwetanio na barabara ĩyo ya Mau Mau atĩ nĩ icio tũgũkomberwo nĩ cigũthondeka. Ngũria mheshimiwa Kĩhũngi ndũgetĩkĩre gũkira o ũguo ũkoretwo ũkĩaria. Ĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa barabara ĩyo ya Mau Mau nĩgetha ĩtigĩrĩre na nĩ problem yumĩte o kuma gũkũ gwitũ gũthikũrũka ũguo wothe nginya Mũrang'a gũthiĩ ũguo nginya Nyĩrĩ. Koguo mheshimiwa Kĩhũngi ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere o kwaria ũhoro wa barabara ĩyo. Njoke njũrie mheshimiwa Ndĩndĩ tondũ ndonire nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno kũu Kĩharũ na nĩ tũĩ wega biũ ti CDF ĩno nĩ wega ũkĩmenya tondũ ndũngĩkiuga MPAs arĩa angĩ othe Kenya nĩ nĩ akĩgu Ndĩndĩ nĩwe rĩu kũhotete gũtũmĩra mbeca ciake wega nĩ arĩ kaũndũ onaga extra na no wega tondũ nĩ wakĩmenya nĩwe chairman wa budget na mũndũ nĩ akĩhuragia na gwake o mũhaka nĩ akĩragĩrio. MP arĩa me kũrĩa mheshimiwa Kĩhũngi na MP arĩa angĩ tigũkĩga marĩa akĩu ka ti kũremwo maremetwo nĩ gũtũmĩra nĩ tondũ Ndĩndĩ nĩ onaga kanyamũ na tondũ nĩ njiguaga nĩ akoragwo na matanya manenanene ĩ ithe mũndũ ndakĩambaga gũgĩkĩria harĩa akĩrĩ agĩkĩria kangĩ kanyamũ gaikĩria mathiũ ya kanyamũ ũguo geria kũmateithia nao magĩke atĩa magĩũkĩre. Agĩtambũrũkia guoko no kũrigwo ndarigwo na no kũyũria ndeyũria na hihi no ũkorwo anja ĩno ũtarĩ nayo hihi Kĩhũngi no akorwo arĩ ũmwe wa arĩa moigaga matirĩ a bara. Ndũĩ ndũĩ nĩguo tũigaga hĩndĩ ĩrĩa bara ciakirwo. Ndigwĩciria Nĩona njigagwo andũ njiguaga magĩ complain nĩkĩ atĩ barabara nĩ ithũkire, tondũ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa bara ciakirwo, nĩ ũrona njacĩ. No ndigwĩciria mheshimiwa Kĩhũngi akĩrwo Njacĩ njega, tũgĩkinya handũ tũkiuga tũtirĩa bara. Andũ nĩ matũrĩkĩte. Nĩ tiguo taugire? Ĩĩ, nĩguo. Katũrambirie gũcirĩa ketũgeithio nĩ wakiri. Wakiri, kwĩra atĩa kũrĩa Mũnyange? Mũnyange thiĩrĩga. Oh. Ngwĩciria nĩ hĩndĩ ngũthiĩ kahinda gatarĩ hanene, no nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ gũkũ ũguo, mheshimiwa Iga. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyithio gũkũ nginya nĩ Mwathani. Mahinda mega mũno ma kĩroko rĩrĩa tũcemanagia gũkũ mũthenya wa Wednesday, nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na tũigue maũndũ marĩa twĩ namo na marĩa mathiĩte na mbere wiki ĩyo thiru. Reke ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya, mwena wa Mahiga, Mũnyange kũu ũragweta. Niĩ nĩ njĩragwo maũndũ maingĩ ma kũu, ngerwo kwĩna heho nene mũno, no ndikĩũĩ rĩu kana nĩ thiru. Na nĩ ngenagio mũno nĩ andũ a mwena ũcio. Andũ aingĩ mũno nĩ makũgeithĩtie kuma na kũu. Harĩ mũthuri mũrata wakwa ũkoragwo arĩ neighbor witũ hau, wĩtagwo Ngũgĩ wa Wanjaũ. Mũthuri ithe arĩ mwarimũ wakwa kuma gwa tene mũno. Nĩ atũgeithĩtie na akauga tũthiĩ na mbere. Na haha haitũ mwena wa Gĩtengera nĩ harĩ mũthuri wĩtagwo mũrata wakwa ũcio aranjĩrire last week andũgamĩtie bara, etagwo George Moya. George Moya nĩ choir master wa kanitha kũrĩa gwitũ mwena wa Gĩtengera PCA. George Moya nĩ choir masters arĩa music teachers, no na nĩ kũrĩ choir masters arĩa matarĩ serious na arĩa wĩra wao nĩ kuoya moko na igũrũ makĩigaga thĩ, na nĩ kũrĩ arĩa serious. Rĩu ũyũ nĩ ũmwe arĩa makoragwo me very serious. Is a very real music teacher, andũ arĩa mandĩkaga Score. nyĩmbo na noti iria gĩkamata anyitaga onake ĩrĩa nonaga noti iria cikonaga thiarĩ gathimbo ũguo. Ndaiguaga middle C. Ũcio bwana George Moya nĩ mũrata wakwa na nĩ aratũgeithirie mũno na ngagĩkena kũigua atĩ JCM JCM ndio nĩ hakwa. maratũrehera ikũmbĩ haha Gĩtengera. Ĩĩ, Rũcio ũndũ ũcio nĩ ũgũtũ excite mũno. Kimani Bigfoot nĩwe ũrĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩkoragwo ndĩ ũmwe wa gũthiĩ kũgĩra, tiga ũguo ndĩraigua atĩ mũndũ aragĩra, waigua no agĩra kũu andũ makanegena makauga anga ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo. Niĩ nĩ niĩ ndĩkoragwo ndĩ ũmwe wa arĩa marĩgĩraga kanyamũ kũu. Kamutu. Ũhana kũgĩra mũtu, brother. Ndenda mwenda kuga ũguo kama hatirĩ thĩna, nĩ ndĩgĩraga. No hatikĩrĩ thĩna nĩ it's a good welcome, it's a good move. Nĩ tũkenagio nĩ ũrĩa JCM ĩraruta wĩra wa gũteithia andũ arĩa matakoragwo na mahinya mũno. Na thengiũ mũno bwana Gatonye nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ. Tũna maũndũ maingĩ mũno tũkwarĩrĩria, reke tũthiĩ na Kwanja niĩ personally nĩ ndĩrenda ũnjĩre ndeto ĩno ya Masengeri, tondũ ndĩreyũragia rĩu rĩ nĩonekane na mahĩtia, ĩ nĩ anyarara igoti, ĩ anga kĩ, ekũnyitwo nũ? Nĩ tũgũka. Ngwĩciria wenda njokie. Egũtũmĩrwo ũ? Nĩ tũkũrora nĩwe gũtũmĩrwo, Gatonye. Wa mbere ngũcokerie ngatho, Gatonye, nĩ gũkorwo wĩ consistent na gũtũ host gũkũ ta baratha. Nĩ tũkenaga nĩ gũtũhe mweke ũcio. Wa kerĩ, tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ no aragĩthiĩ atũmũrĩkĩte ta bũrũri na ritho rĩa tha. Gatonye, gwitũ kũrĩa gũgwĩtagwo Gatanga he itũra rĩtagwo Gatũra, na nĩ rĩragĩire na gĩthĩi kĩa mũcere. Ndireciiragia atĩ mũndũ rĩu no ũkorwo na rũtha rwa gĩthĩi kĩa mũcere gwitũ, ũkagĩraga mũcere ũgoka ũgathĩĩra kũu. Koguo kwĩna gĩthĩi kĩretwo Njawasi kũu, na kĩrathĩa mũcere wa mbicũri ũretwo Leaders. Ĩĩ, rĩu gwitũ kwĩna mũcere rĩu, to mũhaka tũthiĩ Mwea. Mwea nĩ ĩrokire hakuhĩ na gwitũ. That's good. Ĩĩ, Njawasi nĩ ĩratũhe mũcere ũretwo Leaders. Njoke ngwĩre nĩ ũrageithirio nĩ andũ, nĩ athuri a nyũmba ya gwitũ ĩtagwo mbarĩ ya Irumwa. Nĩ marathiĩte kuona ũmwe wao akoretwo atekũigua wega, etagwo Mũinga. Mararĩ kũndũ gwĩtagwo Gatitũ kana Mabae mũthenya wa Sunday, na makĩnjĩra ngũgeithie mũno na nĩ ũraruta wĩra mwega wa gwaka bũrũri. Ngai. Na makĩria harĩa ha mĩguũrĩrie ya ngathĩti, na marakĩnjĩra ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Wa mũico harĩ introduction, he mũtumia ũretwo Mary Mũmbi Mbũrũ ũtũtigĩte, nĩ baba wa Mũgwe kana Robert Mũgwe ũrĩa tũkoragwo ngurubu ĩmwe ĩtagwo Tanga Pamoja. Oiga nĩ baba, oiga nĩ baba kana mami? Nĩ mami wa Mũgwe kana Bob, nĩ marĩ brothers na sister Mũkagori. Nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria na mbarĩ yothe ya Ndũng'ũ wa Kagori nĩ gũtigwo nĩ mũtumia ũyũ ũretwo Mĩrĩ Mũmbi Mbũrũ. Nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩcemania o mũthenya na maracemania kũrĩa mũciĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mĩitha ya macakaya kũu mũciĩ kuma thaa 9, na mathiko nĩ mũthenya wa Friday. Na magakorwo kũrĩa katholeki-inĩ ya Gĩatutu. Koguo andũ a mwena ũcio nĩ marakĩnyitanĩra na kuma haha tũkĩheane pole mũciĩ ũcio wa Mary Mũmbi Mbũrũ na bamĩrĩ yothe ya akina Bob, mũigue mũkĩhetwo thayũ kuma mũciĩ wa matu-inĩ. Niĩ Gatonye njikaraga Juja, tondũ tũhakanĩtio nĩ Rũiru, ĩhakanĩtio na Juja nĩ rũĩ rũrĩa ũkĩraga ũgĩthiĩ. Koguo ngwĩciria nĩ ũrona rũĩ harĩa rũrĩ rĩu, ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ no ngorwo njikaraga maita maingĩ rĩu ndĩ mwena wa Rũirũ, ngakorwo ndĩ gwa Kĩng'ara, no kũrĩa ngĩkomaga nĩ gwa Koimbũri. Na ithuĩ twĩnaga problem nĩ ũndũ wa hiti. No wega kuga kũrĩa gĩcagi nĩ tũgiĩtwo Iria mwĩrĩga kũmũrĩka na toci ya thimũ. Ĩ, kĩrĩa kũrĩa gĩcagi rĩ, kũrĩa Gatanga rĩ, problem ĩkoragwo arĩ therũ. Ĩyo ĩnyamaragia mĩgũnda. Rĩu nayo ĩno ĩranyamaria andũ ĩtagwo hiti kũrĩa ngĩkomaga, na ndĩ worried tondũ nĩ gĩkire damage nene mũno. Na ndigagwo hiti ciĩna value ĩrĩkũ thĩinĩ wa matũra maitũ. Hiti nĩ hinya mũno atĩ ũke kũrĩa gũgwĩtwo Nyacaba kana kũrĩa Juja atĩ woka kwĩna tourist attraction, he kĩndũ kĩragucĩrĩria andũ gĩtagwo hiti. Nĩ nyamũ useless. Nĩ nyamũ useless. Ngakĩrigwo KWS ona ĩngĩkĩoya tũtege tũrĩa twao rĩ, yũke ĩhũrĩte ciũrage, nũ ũkũmoria ĩho, tondũ nĩ ĩkĩũragire andũ aingĩ mũno. Nĩ ndĩronire county government ya Kiambu kũhĩtũkĩra wa Matangi ĩkiuga akorwo rĩu nĩ makĩremetwo makĩheane signal andũ makĩmenye, rĩu ta county ithuĩ tũngĩka atĩa kũhũrana na hiti ici, tondũ nĩma nĩ ciũragire andũ aingĩ mũno na ihinda nĩ ikinyu. KWS ndiĩ metereire andũ aigana makue, tondũ hatirĩ value ona ya kĩ hiti ĩno ĩrongerera. In fact, nĩ kũrehe ĩrarehe damage kũrĩ itũra, tondũ ĩratũra ĩguoyoetie andũ. Namo marima kũu kũrakĩrĩkana nĩ marima ma kware na kũu kwakĩrĩ kware tene rĩ, ihinda nĩ ikinyu andũ marugũrie mũtaratara mũkinyanĩru. Okorwo KWS ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio ndĩkũruta rĩ, ngwĩciria ona ithuĩ tũngĩbanga ta ikari tũhetwo support nĩ kĩndũ ta thirikari ya kaunti ya Wamatangi rĩ, no tũhote kumbuthũra nyamũ ici na tũhote gũciũraga. Ciumbuthũrwo, Ithuĩ Tondũ nĩ ciagĩrĩire. Ũrarĩhwo ĩmwe 20,000. Ĩ, nĩ ndonire Gwĩka atĩa? Koimbũri manyitanĩire na Gathoni wa Mũcomba. MPs nĩ mararĩha. Ĩ, nĩ mararĩha atĩ Kũraga ũraga ĩmwe. ĩmwe nĩ 20,000. O kũraga ĩmwe. Rĩu nĩ Kũraga atuĩkire an ĩmwe. economic activity. Nĩ Nĩguo ũrarĩhwo. Kũmenya nake nĩ ndĩroragirwo no ngĩthiĩ haha itũgĩtengera rĩmwe na rĩmwe nĩtuonaga hiti. Koguo ona no njuke no njuke nayo. Ndirenda mũno Gatonye kũhũra mũbango ũcio wa kũrĩha ngiri mĩrongo Ndwetagia ĩrĩ. huko nĩ mokaga magakũrĩhia huko 50, no huko ĩmwe nĩ yatwaragwo mĩciĩ 10. Ĩ muoyo ũmĩũragĩre hau rĩu ĩyo twambe tũrĩkanie nayo ĩno. Yes, Kana ĩgagĩcinwo ũndũ ũrĩa wa bata Gatonye rĩ, yagĩtarwo. Atongoria aya magĩrĩirwo nĩ kũrugũria mũtaratara mũkinyanĩru wa kũhũrana na hiti ici kana kũhukia, kiugo nĩ kũhukia hiti ici, tondũ aikari a Nyacaba kana kũrĩa gwĩtagwo Ndarugũ nĩ maraikara na hahũ Koimbũri nene mũno. e mũtaratara-inĩ ũcio wa Wa twendi. Iye mũbango-inĩ Okay. ũcio. Aya, ngĩrĩkia, gwatuĩkaga anga hiti ici, anga ici namũrĩa, anga nĩ special, anga nĩ cia white, anga iria Bata-rĩ nĩ KWS ĩmenye kwĩna hiti. Wa kerĩ, tũcoke tũgĩe na mũtaratara wa gũciũraga, ti gũcikua, nĩ gũciũraga. They don't have any economic value. Agreed. Ngũrage ũguo tondũ he mũndũ ũigaga hiti icio na anga nĩ cia gũkĩrehwo. Tũgeithio nĩ oigaga ici nĩ kũreherwo. Tũgeithio nĩ Mheshimiwa Joshua, na Joshua twĩre Mũrang'a gũikaire atĩa. Thank you, Mheshimiwa Gatonye, na nĩ ngũcokia ngatho rũcinĩ wa mũthĩ nĩ gwĩkora haha na ihenya mũno, tondũ tũkĩingĩre debate-inĩ, tondũ nĩ kwaiguĩka nĩ gwakara ndakĩra mũno nĩ gĩkama kuga hiti itirĩ na economic value, na nĩguo, tondũ hiti na ndĩgĩkamagwo, hiti ndĩrĩagwo, hiti ona nyoka ĩna kavalue kanini gũkĩra hiti. Ndatũmwo na ngeithi mũno nĩ ũndũ hena mũndũ wĩtagwo Rameki akoragwo kũrĩa Maragwa Tiles, Mheshimiwa Gĩcobe arĩ kũrĩa Kariara, Naomi arĩ Rũcu, na Mheshimiwa Manucho nĩ nominated ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ kũrĩa Murang'a. Wiki yakwa nani nĩ ngĩthiũrũrũkangĩte bũrũri na ndĩrarĩ kũrĩa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Ciũmbũ. Ciũmbũ nĩ ĩ Maragwa constituency, nĩ mwena wa kĩanda wa Murang'a, na nĩ itũra rĩrakoretwo rĩtiganĩirio mũno mĩaka mĩingĩ mũno. Na kĩrĩa kĩrangenirie ndacera kũu nĩ gũkora atĩ mũbango ũrĩa ũkoragwo wĩ wa gavana wĩtagwo Smart City nĩ ũkinyĩte itũra rĩu. Itũra rĩu rĩratũire rũkũngũ, na for the first time ciana nĩ irona rami. Ĩkĩrĩtwo nĩ county government kũgeria gũtheria matũra na nĩgetha biacara kinya ikĩhingũke. Na ũhoro ũcio wa smart city no ũgĩthiĩte na mbere kũrĩa mataũni ta ma kũrĩa Kabati, kũrĩa Keno, ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩa-inĩ, ona Murang'a taũni no kũrĩ naguo, ũngĩthiĩ Kangema, ona ũngĩthiĩ kũrĩa Kandara, kũrĩa Gacarage. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũnjĩtĩkĩrie tondũ mũthĩ naguo kũrĩ o maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mathioya, wondi ĩtagwo ya Gĩtugĩ, itũra rĩa kuma harĩa Cũi ũgĩthiĩ harĩa Karung'e. Kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe nĩ gũkoretwo na njũragano ikoretwo igĩthiĩ na mbere, na andĩki anyu a mohoro nĩ makoretwo makĩriboti ũhoro ũcio. Na ya ica ikuhĩ ĩrahanĩkire itũra rĩu rĩa kũu Karung'e, harĩa gũtuĩkaga nĩ mũndũrũme me kĩrabu-inĩ agũthire ũrĩa ũngĩ na atwarwo thibitarĩ Murang'a, aikario thikũ nini agĩcoka akĩhurũka. Ũhoro ũcio nĩ warakaririe aikari a kũu na magĩkiumĩra na matũkũya o ta ũrĩa andũ makiumagĩra kũ express marakara mao. Na ũndũ wa kũmakania wa kũmakania nĩ atĩ borithi cia itũra rĩu rĩu rĩa Mathioya matirĩ manyita mũndũ ũrĩa na nĩoĩkaine ũrĩa wagũthire mwanake ũcio na akĩmũraga. No nĩ mahotete kũnyita amwe a arĩa atĩ marĩ arũrũngani. In fact, makanyita mũtumia ũmwe wĩna kana kanini atĩ ona no ũrigwo agakĩnyitwo ana angĩatigire kana atĩa kau mũciĩ, na mamanyita makĩmahingĩra harĩa station ya Kĩrĩa-inĩ. No pressure yoka ya mũingĩ, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mamatwarire igoti-inĩ. Kũmakania nĩ atĩ maripotwo Kĩrĩa-inĩ mandĩkĩtwo atĩ ona makĩandamanaga rĩ, atĩ nĩ manyitirwo na bangi. Rĩu charge sheet ya ũmũthĩ kana gũgĩkinyĩria ira, kũrerwo rĩu ningĩ matirathitangĩrwo kũnyitwo na bangi, marathitangĩrwo atĩ nĩ malicious damage of property. Ũgakĩrigwo borithi cia Kenya nĩ itige gũthakĩra Wanjikũ. Mũndũ ũrĩa woraganire mũtinyitĩte, rĩu nĩ mũnyitire Wanjikũ mwamũroria igoti-inĩ. Na ngakĩyũria kana kaũndũ kau noko gakoretwo ho, atĩ borithi a Kenya handũ hatarauma kanyamu nĩ maikaraga mũno gũkinya. Ona hiti icio iragia gĩkama kũrĩa, ko hiti icio irerwo imeretie mbeca, ngwĩciria borithi cia Kenya nĩ ingĩthiĩte kũraga hiti icio nĩgetha irute mbeca. Na igekwo postmortem. Kana nĩgetha ciĩkwo postmortem. Nĩ matige gũteng'eraga harĩa harauma kanyamu, nĩ mateithie Wanjikũ. Wanjikũ kumĩra barabara akuĩte ihuti kuga nĩ tũrenda ũgitĩri wongererwo gũkũ, ndahĩtĩtie. Rĩu maigoti-inĩ, na nĩ ndĩramenya CC wa youth wa Murang'a, tondũ aumĩte itũra rĩu etagwo Noah Gacuca, nĩ aracukumana na ũhoro ũcio, na nĩ mangĩkĩrekirio na bodi waki nĩ agũtwĩra kana marekio na bodi ĩrĩa ĩrutĩtwo kũrĩa borithi-inĩ no ĩ transfer ĩkorwo nĩ ĩkũrũgamĩrĩra igoti-inĩ, nĩgetha andũ acio makiumĩra magathiĩ makarore mawĩra mao. Thengiũ mũno Gatonye. Na ngĩũka no ngũthikagĩrĩria ũkĩmuramura magathĩti. Waigua atĩa? Na no ndaigua kaũndũ wa wagweta hau ka ũrĩa buroti irakĩendio maguta maguta. Nĩ nguongerera kaũndũ kanini. Nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta bũrũri wa Kenya, hihi nĩ tũtinangirie our agricultural land to a level atĩ nĩ tũgakorwo tũgĩetha mĩgũnda ya kũrĩma twage? Hihi counties nĩ ciagĩrĩirwo gũka na mĩtaratara ya kuga mĩgũnda ĩrĩa ya ũrĩmi ĩtige gũtinangio tu 50 by 100 tũu tũiyũrĩte gũkũ? Na ningĩ a Kenya, mũndũ eyũrie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna ngiri ciaku 200 kana 500 rĩ, wathiĩ wagũra ka 50 by 100 kũndũ ona ũtarĩ wathiĩ, wathiĩ rita rĩa mbere rĩ, hihi ĩna economic value? Ngiri icio 200 rĩ, nĩ ũngĩkire nacio kaũndũ kangĩ gũkĩra gũcikomia? Na reke ngwĩre, gagĩtangathwo nĩ kega mũno atĩ wagũra mĩaka 2 nĩ ũkwendia, no nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno magũrire mĩgũnda ĩyo rĩu marageria kinya kwendia nĩgetha macokie kanyamũ karĩa mainvestĩte na matirona. Nĩ wega twĩ ta bũrũri twĩyũrie atĩrĩrĩ, gwa gũikara nĩ kũ na gwa kũrĩma nĩ kũ, nĩgetha tũgĩtige gũtinangia guothe, tondũ ũhoro wa gũtinangia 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 tũgwĩkora tũtirĩ na mĩgũnda ya kũrĩma. Na no nĩ advice kinya andũ arĩa marendia mĩgũnda, wanyita mũgũnda wa mburoko ya ĩka 40 rĩ, tiga gũtinangia ka 50 by 100 gothe, ona kaba ũgĩtinangia mburoko ya ĩka igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, ĩkorwo no ũrĩmi, ĩkorwo na economic value. Na tonya ũngĩingĩra ndege ũthiĩ, ta rĩu ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi, na nĩndathire gũceranga kũrĩa njiguaga andũ makĩrwo matatangethwo na kũu, ũgathiĩ ũkarigwo gũkũ rĩ, ona mũndũ gũkũ agoka rĩ, mũndũ no auma Gĩthũngũri Kiambu ekĩrwo ndege, akinya harĩa, tondũ ndege ĩgũgĩthiĩ na ithaa rĩmwe, ona tarĩ hakuhĩ mũno agũra, mũndũ ũcio ona akahurũka na atarĩ acoka kuo, ona gatikamenyeka karĩ nakũ, ona kwendia na ndũĩ angĩruta mũgeri mwendia kũ, atĩ wagũra kanyamũ atĩ gũthiĩ gũkarora kena goro gũkĩra value ĩrĩa wakagũrire. Tũbatara twĩcirie. Anyway, nĩ debate yagĩrĩire, tondũ mabũrũri mamwe nĩ njiguaga kũrĩa kwa agriculture nĩ kwĩragwo gũtingĩkwo maũndũ mangĩ nĩgetha mabũrũri ta macio mehote irio. Rĩu debate ĩyo nĩ njũĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio, tũtigagĩtinangie mũgũnda tũkore nginya mĩgũnda twatinangia ũndũ ĩtangĩrĩmĩka, especially hĩndĩ ĩrĩa watinangia kũingĩ kũrĩa gũgĩkoragwo atĩ nĩkuo kumagia irio mũno. Nĩ njũĩ wakiri maũndũ macio no tũrĩkorwo na kanya ga kũmaria, no thaa ici ũguo ndĩrenda tũthiĩ haha Masengeli. Nĩgetha wakiri agĩtũtarĩria ũrĩa gũthiaga maũndũ manakinya haha. No angĩkorwo nĩ ũkwamĩte kĩmbeca, ndũgatĩke gũkwama. Nĩ ndakorwo ndaria ũhoro wa app ĩno ĩtagwo Zenka. Nĩ app njega tondũ nĩ ya gũgũkombera mbeca, magagũkombera mbeca na ihenya. No magũkombere ciringi kuma 5,000 magatambũrũka nginyagia ciringi 200,000. Na no ciringi 200,000 thikũ ici nĩ ũgũciamũkĩra thimũ-inĩ yaku oro rita rĩmwe, na ũgacoka ũkaheo kanya ga kũrĩha ngombo yaku na thikũ iria we ũrona nĩcio cikwagĩrĩire. Of course, hĩndĩ ĩrĩa woya ngombo, warĩha, woya ĩngĩ, yarĩha, warĩha, no ũguo thiaga na mbere na kuongerera limit yaku. Na Zenka mendaga gũkũhe ihinda rĩandũku wega nginyagia thikũ 61 we nĩgetha ũrĩhe ngombo kahora. Matiendaga atĩ woe rĩu ningĩ wĩke kaũndũ na ihenya ũcokie. Mendaga woe mbia, ũige stoko, wendie, ũcokie stoko, wendie, nĩgetha ũgĩkorwo atĩ warĩha, ndũnarĩha mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda, warĩha kĩro kĩrĩa kĩoimana na wĩigithia ũcio wĩigĩte. Gaka nĩ kaũndũ ga bata mũno. Ingĩra thĩinĩ wa App Store, wethe app ĩno ya Zenka. Harĩa ha promo code, ririkana gwĩkĩra kiugo Kameme, tondũ kwĩna ũguni wa gwĩka ũguo. Na mũno makĩria, ũririkane gwĩkĩra maũndũ makwĩgiĩ namba ya gĩbandĩ. He handũ ũgwĩtio mbica yaku, wetio mbica yaku ndũkamake. Maya nĩ maũndũ marĩa nĩ mendekithia kuma gwa Central Bank. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Wa Kĩrũba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Shajamoka. Akiwa the heaven, sauti kamjia mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM, mwambie nimempatia wings to fly. Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Nibs Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin September intake kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Thika Road campus ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mwarĩki wa wonjoria. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arĩa makombete mbeca cia Hustler Fund matikoretwo makĩrĩha ngombo ciao, kũrĩa mbeca iria ikoretwo itekũrĩhĩka ikinyĩte ciringi birioni 11. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte namba ya Akenya arĩa maragathĩkwo mũtaratara-inĩ wa CRB nĩ mabengi matiganĩte kuongerereka kinya gĩcunjĩ kĩa 21%. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thothaitĩ, onjoria anini na a gatagatĩ-inĩ, Susan Mang'eni, augĩte marĩ na ũhoro mũkinyanĩru wĩgiĩ arĩa makombete kĩgĩna kĩu na marĩ na mũbango wa kũmakinyĩra. Ũndũ ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ minista mwerũ wa thothaitĩ, onjoria anini na a gatagatĩ-inĩ, Wycliffe Oparanya, akiuga nĩ matanyĩte kwambĩka birigiceni ya gwethana na arĩa makoretwo magĩthema kũrĩha ngombo icio kũhĩtũkĩra namba ciao cia ibandĩ. Akenya mirioni 24 nĩo marĩkĩtie kuoya ngombo icio, kũrĩa no Akenya mirioni 2 makoretwo magĩkomba na kũrĩha, na ũguo makongererwo ikĩro ciao cia kũheo ngombo. Rũhonge rwa KRA nĩ rũrongereire ene nyũmba 10,000 thĩinĩ wa ndari ciao cia ũrĩhi wa igoti rĩa nyũmba gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na kũhũthĩra ũhoro kuma honge itiganĩte cia thirikari ta mabengi hamwe na kambuni ya thitima ya Kenya Power. Ndari kuma rũhonge-inĩ rũrũ cionanĩtie rũhonge rũrũ rũrongereire ene nyũmba 10,425, ona gũtuĩka mationanĩtie mwaka mũhĩtũku ihinda ta rĩu mongereire namba ĩigana atĩa ya ene manyũmba. Nĩ kumana na kuongerereka gũkũ, ene manyũmba arĩa marĩhaga igoti marũgamĩire 46,126, kũrĩa rũhonge rũrũ rũtanyĩte kũrogota ciringi birioni 3.87 kumana na nyũmba icio. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya, nä tå iga wingä re thä inä wa App Store wethe app ä no ya Zenka. Aya, na harä a promo code kiugo Kameme. Eke tå coke wakiri ndeto-inä ä no ndakorwo ndagweta, tondå ndonire Inspector General, nä tuge nä må nyitä rä ri wa borithi, akä rwo rog kä rwo rä u nä aregenyå kä te biå, na akerwo nä nyarä te igoti gwä cia ituanga rä må thenya wa Friday angä twä ra itua irä rä kå na nete kå ngä thiä. No wega mũno bana Gatonye, na nyambe njokerie kĩũria ũrĩa ekũrĩtie haha mheshimiwa Joshua ekũrĩtie kana no ũcokerio bodi ya borithi. Yes, waheo bodi ya borithi, ũcokaga wathiĩ igoti-inĩ ũkaheo bondi ya igoti, cash bail ya igoti, ũgacokerio ya borithi. Rĩu ũhoro ũyũ wĩgiĩ issue ĩno ya contempt. Contempt kwanza harĩ Inspector General wa borithi nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno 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 na kĩũru mũno, na especially angĩkorwo nĩ contempt ĩhapenĩte harĩ igoti rĩa High Court. Mũnene wa borithi no akĩignore hihi magoti ma manina nini na gũkĩiguĩkana hihi nĩ arakĩigua arĩ igũrũ wa magoti mao, no issue ya High Court, tondũ igoti rĩa High Court nĩ igoti rĩrĩ igũrũ mũno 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 mũno. Rĩu ũhoro wa gũkorwo mũnene wa borithi nĩwe ũraignore na akaignore orders na akaignore maita maigana ũna, koguo ti atĩ ndarakinyĩrio, tondũ tugaga atĩ contempt, no ũkorwo wĩna contempt angĩkorwo ndũnakinyĩrio mũgambo ũcio wakorwo ũka igoti-inĩ. Rĩrĩa ũgoka ũkauga atĩ ndiakinyĩirio rita rĩa mbere, rĩu akinyĩrio maita ta maigana ũguo, ta maita Mũgwanja. Ta maita 7, wĩtĩtwo nĩ igoti maita 7 na we you are the IG wa borithi na ũkarega gũthiĩ, nĩ kaũndũ kamwe koru mũno. Na nĩho kũrithia kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũngĩkĩhanĩka harĩ we? Igoti nĩ rĩthiaga in its own, tuga in its own motion, rĩgatua itua harĩ rĩo rĩenyewe, rĩkauga atĩrĩ, wĩ in contempt na nĩ twakũnyita na contempt na twagũtuĩra na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo either ũkĩhũrwo baĩni ĩno kana ũgĩthiĩ njera mĩeri ĩigana ũna ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtuĩtwo. Rĩu ũyũ ũroria atĩrĩrĩ, nũ ũgakĩmũnyita na nĩwe mũnene wa borithi? Hau nĩho issue ĩrĩa ĩhũkagĩra mũno, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wa kũ execute, wa kũrutithia order ĩyo ya igoti wĩra harĩ mũnene, tondũ IG wa borithi nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩ make sure orders icio ciothe kuma igũrũ nginya thĩ nĩ cianyitanĩra. Na ũmenye IG wa borithi akĩruta wĩra wake arutaga under the DPP. Investigation yothe ya borithi ĩkagwo nĩ office ĩno ĩtagwo ya Director of Public Prosecution, no ũheanaga authority ĩyo, na no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu akĩũrio kĩũria kĩu gĩa kũria atĩrĩrĩ, tondũ igoti nĩ rĩraheana order rĩ, we wĩ DPP rĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũreka ũhoro wĩgiĩ order ici ciraheanwo nĩ igoti against IG wa borithi? Tondũ hau nĩho issue yothe ĩrĩ. Na tũcoke tuge atĩ bwana Gatonye, IG wa borithi ana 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 analegana na order ya igoti rĩ, the only thing rĩu mũngĩka tũngĩka nake nĩ rĩrĩ, sorry, the only thing tũngĩka nake nĩ rĩrĩ, nĩ gũthiĩ outside igoti, igoti rikiuge atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũngĩka na institution ĩno ya borithi, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũngĩmĩoera hatua nĩgetha twĩkĩre pressure harĩ IG mwenyewe. Na ũmenye ndaroka kũrio arehe account ya maũndũ make mwenyewe, aroka kũrio auge atĩrĩrĩ, andũ aya matuĩkĩra abducted kana manyitirwo mĩgwate andũ atatũ rĩ, marĩkũ? IG wa borithi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na information ya kũrĩa marĩ. Enda gũka kũheana truth igoti-inĩ aheane, kana enda gũka kũhenania ahenanie, okay? Ena right ya gũka arũgame ho, na twanona anene aingĩ mũno mokĩte igoti-inĩ na makorio maita maingĩ mũno, na PS warĩ ho wa interior wetagwo Kibicho nĩ okaga igoti-inĩ maita maingĩ mũno na akaheana evidence igoti-inĩ. Koguo ti ũhoro atĩ mũnene mũno IG wa borithi. No rĩrĩ, rĩu issue iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria, bwana Gatonye, na nĩ serious mũno, nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo IG nĩ ararega gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, AOCS wĩ harĩa Gĩtengera na harĩa Mũnyange na harĩa na harĩa hagĩkama nĩ arĩtwo nĩ igoti etĩkĩre gũthiĩ. Angĩkorwo mũnene wake nĩ arega gũthiĩ igoti-inĩ etĩtwo nĩ High Court rĩ, process mũnene mũnini, mũthigari mũnini haha thĩ rĩ, agũgĩthiĩ nĩkĩ na nĩ araceterwo example ya harĩa igũrũ? Nĩ kaũndũ koru mũno, bwana Gatonye, nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũdiscusswo nĩ parliament, nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kuoywo nĩ even the president na seriousness ĩrĩa ĩrĩ ho. Nĩ ũririkana twerirwo borithi citũ cigũthondekwo cituĩke nĩcio Irĩkomagaragia mũciĩ. Joshua marĩ cio cirĩ mainũkagia mĩciĩ makiuma kũrĩa mũndũ aroima. No rĩrĩ, ũngĩkorwo icio rĩu nĩ hau ĩkinyĩte gũgatuĩka atĩ we wĩ IG waheo orders cia igoti warega na warega biũ, nĩ hagĩrĩirwo judiciary yoe step, na nginya tũthiĩ twĩcirie ũrĩa tũrĩcenjia watho wa kuga atĩrĩrĩ, wĩ IG wa borithi waheo orders ũrege, you vacate office, uma wabici ĩyo, tondũ wabici ĩyo nĩ ya kũrema, nĩ kuonania we you are not Under chapter 6 ya katiba itũ rĩ, we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wĩ wabici yothe ya thirikari, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũciĩ ũkĩrĩma. Koguo rĩ, hau nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũtekwo serious. The president himself nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgatake very serious. The CS interior nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgatake kaũndũ kau very serious, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kuma haha rĩ, how do we progress gũthiĩ na kũu mbere. Reke ngũigue mheshimiwa Ikonya. Gatonje, reke ngwĩre, ndĩ mũndũ ũmwe very disappointed na ngatuĩka disappointed nĩ mũndũ gwĩtwo Masengeri tondũ wa maũndũ maigana ũna. Wa mbere, Masengeri Friday igoti rĩngĩtua e in contempt, na for example rĩmuohe mĩeri 6, watho ugaga mĩeri 6, na ĩkaria ũhoro wa kũhũrwo fine. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, after Friday igoti rĩngĩoha mũndũ gwĩtwo Masengeri na atuĩke atĩ nĩ ohwo, tũgakorwo twĩna IG ũranyita mĩkora akohe nawe nĩ muohe ndikanyita technically kĩ watho na tũgakorwo tũkiuga agakorwo we muohe. Nĩ mũbungo aracaria bungo. Nĩ mũbungo ũracaria bungo arĩa angĩ. Na nĩ ũngĩnjũria, Masengeri nĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhold public office, tondũ hingo ĩrĩa ũraiga ũregete kwapia igoti-inĩ maita mũgwanja, that is deliberate in whatever way ũngĩmĩrora, is deliberate, akiugaga atĩ wĩ kũndũ kũngĩ kĩwĩra gũthiĩ gũ protect mĩoyo ya andũ, na ũretwo still ũrie ũhoro wa mĩoyo ya andũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mĩoyo ta kwĩ muoyo wĩ bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Hingo ya Masengeri, hingo ĩno akoretwo no ririkane akoretwo akĩact tiwe substantive holder wa ofici ĩyo. So you can imagine angĩkĩheo ofici ĩyo, ĩ akorwo rĩu nĩwe mwene ofici ĩyo, ĩ angĩkorwo e wrong kiasi kĩrĩkũ? Nĩ ũkũririkana na Masengeri nĩguo tũronire haha mũthenya ũngĩ promotion cia borithi, nĩ worie ngathĩti ĩgĩ complain atĩ promotions irekirwo very quick, ngũra gũtarĩ na a substantive office holder wa IG cirekwo. Nĩ kũronire tũrona nginya mũndũ wĩna mĩaka 2 in the force akĩheo promotion, agatiga mũndũ na nĩ tondũ nĩ mwana wa mũthigari fulani, agatiga mũndũ wĩna mĩaka 20. Promotions iraheanwo na njĩra njũru biũ, irarakaria, ndeto icio irarĩ ngathĩti-inĩ. Koguo nĩ kuonania ndiũ ngĩnjũria, Masengeri nĩ mũndũ tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkuhĩrĩria kĩndũ gĩtagwo public office. No kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ, mbunge itũ nĩ ikoragwo na ihenya rĩnene mũno hingo ĩrĩa rĩrenda gwĩka maũndũ marĩa mareciria o enyewe no mateithie bũrũri. No ngeyũria atĩrĩrĩ, mbunge ĩregete gwĩtwo special sitting nĩkĩ nĩgetha ĩconfirm mũndũ ũgwĩtwo Kanja? Ithe Senate ndĩrarĩkanire na Kanja. Andũ arĩa mabatiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ya mbunge ĩbatiĩ kũ table report na mbunge approve nĩgetha president athure Kanja as a substantive office holder wa ofici ĩyo, nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ ona mũndũ ũrĩa ũradiba ĩ kana tondũ ũmenye contempt ĩno ti nĩ ĩratũma ofici ĩyo yoneke tarĩ ofici njũru, ĩ ofici ya IG, whereas mũndũ ũrĩa ũraruta mĩtugo ĩyo tiwe mwene ofici ĩyo. Mwene ofici ĩyo enja etereire kũingĩra ofici, na mbunge ĩna ũhoti wa gwĩta a special sitting ĩ ya narua narua nĩgetha ithuĩ tũtionaga maika special sitting nyingĩ, nĩgetha meke atĩrĩrĩ, matable report na mame discuss na mane forward rĩtwa gwĩ president nĩgetha eke atĩa? Approve. Koguo ngĩmenya Icũng'wa na mbunge would ask you, tondũ rĩu ndeto cigũkinya Friday, tũtiũĩ igoti rĩgatua atĩa. So on in as much as mbunge ĩracoka next week, either okorwo makamĩka next week, ĩkorwo the first order of business nĩ gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na kĩ na IG substantive. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, the political class maraga gũcastigate ũhoro ũcio nĩkĩ okorwo matira support impunity ĩno ya magoti? Ĩ maraga, why is the president not speaking? Nĩkĩ kĩratũma mbunge matiraria? Tondũ macoeire gũ protect kĩ? The constitution. Koguo mũndũ wothe ũra mutilate constitution, ũmenye rĩu ĩno nĩ katiba itũ ĩ kĩgerio-inĩ, is a constitution under test, tondũ njũkorwo mũborithi acweaga gũ protect katiba ĩyo nĩyo ũra mutilate we mwenyewe, ĩ what are we doing? Sawa, ke twambe tutithie, tugicoka nĩ ngũigua woni wa mheshimiwa Joshua, woni wa mheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. No wende gũtuĩka a certified caregiver? Ũka Lake Naivasha Institute, nĩyo ĩtongoretie harĩ ũthomithania wa kothi ta certified nursing assistant technology. Woka Lake Naivasha Institute, ũgũthomithio nĩ arutani qualified na attachment tũkagwethera thibitarĩ-inĩ nene Nairobi na Kiambu County. No tũnyitanire na rũhonge rwa International Red Cross, na ici nĩ kothi gũgũteithia.